Aciari a arutwo arĩa matanyĩtwo gũikarĩra igeranio cia gĩbũrũri mwaka ũyũ makoretwo matekuona toro magĩtigĩra atĩ igeranio ici ciaya gũtĩrio kuona thukuru cikoretwo ciĩhinge kumana na hahũ ya homa ya coronavirus ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtamba gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kuma thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya mambũra ma madaraka, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩathĩte ministry ya gĩthomo mĩtũkĩ na ĩtemanie riboti yĩgiĩ mendekithia mayo hamwe na mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka harĩ gũcokereria kwa mĩhang'o ya mathomo gũkũ bũrũri-inĩ hatarĩ kũiga arutwo ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ homa ya coronavirus. In this regard, and conscious of the emerging trend of infections, I am hereby directing that the Ministry of Education fast tracks and finalizes the ongoing consultations with all stakeholders that will provide us with an appropriate calendar for the gradual resumption of education in the country. The guidelines should also include protocols to be followed by all learning institutions in order to guarantee not only the safety of our children, but the safety of their parents and grandparents. Maya mokĩte thikũ nini tu thutha wa Minister wa Gĩthomo George Magoha kwĩranĩra atĩ riboti ĩyo nĩĩgakorwo ĩrĩkĩrĩire mbere ya mũthĩ wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ ĩrĩa ĩgakorwo na mendekithia o hamwe na mĩtaratara ĩrĩa ĩiguithanĩirio nĩ ministry yake hamwe na anyiti itemi angĩ. For us really changed. But Your Excellency, na kuona ona kanitha cikoretwo ciĩhinge gũkũ ahunjia makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria gũkinyĩra arũmĩrĩri ao, rĩu mũtongoria wa bũrũri nĩorĩtie ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ hamwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ciunanĩre njũng'wa na atongoria makanitha nĩguo gwetha kĩonia kĩa ihĩngĩca cia homa ya corona. That conscious of the fact that Kenya is a God-fearing nation, I have also directed that the Ministry of Interior, the Ministry of Health, to continue and hasten their engagement with religious leaders across the country with the objective of developing protocols that will be adopted to guide a more participatory way of worship while guaranteeing the safety of worshippers. Na nĩguo kũhotithia rũhonge rwa mĩkawa na ũgendi gwĩtiria hathara ya kĩng'ũki gĩa COVID-19, thirikari nĩĩrekereirie mũigana wa ciringi bilioni 2 kũrĩ rũhonge rũrũ rũrĩa rũthingithĩtio nĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. I have noted with concern the fact that our hospitality sector that has been greatly hit as a result of the lockdowns, we have many of our workers now who are seemingly being laid off as a result of there being no business in all our tourism or hospitality facilities. And in order to cushion these workers and to work in line with this sector, my administration will focus on an intervention by offering an initial 2 billion shillings from the exchequer to support hotels and all related establishments and to ensure that they are able to maintain their staff complement. And our cabinet subcommittee Uhuru nĩorĩtie Akenya matikanoge gũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ o rĩrĩ thirikari yake ĩrĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra mĩtaratara mĩerũ ica ikuhĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.